Wow. Si munaona kinakaa kirembo. Huyu sasa utasema anakaa nini? Si anakaa pirao. Pirao dege karogo. Hana savasi. Savasi dege hano huo. Anakaa mtumishi wa Mungu. Unajua kuna maurembo yenye ukiyapata lazima upitie kwa moto. And we bless the name of the Lord because of Kate. Pigia Yesu makofi. Weka shangwe na vigelegele. Weka duru ya maana kwa Yesu. Amen, amen. Yeye ndiye mgeni wetu wa heshima siku ya leo. She is Madam President and the founder of this movement. And we salute you. Thank you. Asante sana kwa kukubali mwito wa Mungu ili ulishe kondoo wake. Petro akaulizwa, je, Petro unanipenda? Akasema ndio. Yesu akamwambia, if you love me, feed my people. Ambia mwenzako kupenda Yesu ni kupenda kulisha kondoo wake. And that's why Kate is here. Unganisha mikono yako pamoja, pigia Yesu makofi ya juu. Makofi ya juu kila mmoja. Amen, amen, amen. So I want to wish to take this opportunity to welcome you, dear daughter of Zion. Ukumbi ni wako, najua una machache ya kusema. Na pia yakiwa mengi tunayakubali, manake hii ni siku yake. Nikutie moyo mwanamke unayetizama kwenye runinga zetu na popote ulipo, nikwambie ya kwamba Yesu yupo. Huenda umepitia changamoto mingi maishani na ukaanza kujidharau na kujidunisha. If God is for you, who can be against you? Sipigie Yesu makofi. God is for us and there is hope. God bless you as you take the podium. Thank you. Como kuere kaine wega amo
Ngai amokera kumo Ngai mokera kumo tu Ngai. Receive all the glory, dear Father. We worship you for who you are. Lift up our faith, we give you glory. We muina muri wa ngoro citũ nĩ twagũtĩĩa. We ũhonagia ironda citũ nĩ twagũtĩĩa Ngai. Lelelelebosia lalalalabosa. Rekabosha lalalabosia. Shalalalabosa. Wekeraga ngoro citũ nguraro Mwathani na ũgacoka ũgacituma. Ngai honia andũ aya nĩ ũndũ wa gũcua rĩĩtwa rĩaku. Gĩthima kĩa muoyo honia andũ aya Ngai. Reke marĩrwo nĩ riũa rĩa wega waku Ngai. Monie wega nĩ ũndũ wa gũcua rĩĩtwa rĩaku. We give you glory and honor. Thengio nĩ gũtũkinyia haha Mwathani. Thengio nĩ gũtũririkana Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ irehetete nĩ tũgũthira ũraregana ithuĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũrang'etheirwo nĩ maũndũ mangĩtũnina ũraregana ithuĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na kĩeha gĩa gũkuĩrwo ũraregana ithuĩ Ngai. Ndũnareka tũthinĩkanio nĩ thũ. Ndũnareka matũthekerere Ngai. Ndũnareke tũthire Mwathani. Ndũnareka mauge Ngai witũ nĩ athire agĩtũtiga. Ndũnareka ciana citũ ciunwo thimo Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Ngai nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Ngoro icio na cingĩkorwo ihotekete atĩa Mwathani. Macerere nĩ ũndũ wa gũcua rĩĩtwa rĩaku. Matuge Ngai nĩgetha makene. Matirĩre gĩthithi gĩaku Ngai nĩgetha makene Mwathani. Ndũkanareke maunwo thimo Ngai. Ndũkanareke mage riri. Ndũkanareke mage gĩa kũrĩha. Ndũkanareke Ngai ciana ciao cikare mĩciĩ. Ndũkanareke Ngai maunwo thimo Mwathani nĩ arĩa mamathũire. Waugire atĩrĩrĩ Ngai atĩ mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgoka gũtũrora. No watwĩrĩire Ngai atĩ mĩaka ya thĩna yathira no ũgoka gũtũrora Mwathani. Ngai nĩwe watwĩrĩire na we ndwaragia maheni. Tũrore Ngai tondũ rĩu mĩaka ya thĩna nĩ mĩthiru. Ũkotũrore tu Mwathani. Nĩwe waugire Ngai atĩ mĩaka ya thĩna yathira Ngai nĩ ũgoka gũtũrora. Githĩ tiwe ũthakaragia mĩtĩ ya rĩera-inĩ Ngai. Githĩ tiwe tũhumbagĩra thoni citũ. Githĩ tiwe ũgiragia maithori maitũ Ngai. Ndũkanareke tũconoke Mwathani. Ndũkanatũneane kũrĩ arĩa matũthũire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kwĩhokeka gwaku nĩ kũnene gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ. No tũgweterere Mwathani ona gũkĩra ũrĩa arangĩri metagĩrĩra gũkĩa kwa rũcinĩ. Because you are a dependable God. You are a good Father. You are the husband to the widows and to the children of the deserted, dear Father. You are their Father. Nĩ twagũthaitha tũteithie, nĩ twagũthaitha Mwathani. Kwahoteka gũkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ akinyĩte mũico Ngai. Ngoro yake ĩthĩ mũno akarigwo nĩ atĩa angĩka. Ona ndarenda nginya kuma kũrĩ andũ. Ũrĩgũcũ matuge Ngai ndagũthaitha. Matuge tu Ngai. Mathakarĩrie rũgano ta ũrĩa ũthakaragia mĩtĩ ya gĩthaka-inĩ. Mathakarĩrie rũgano Ngai.
maikire rwimbo rweru tunua-ini twao nigetha maine rwimbo rwa goci na ciotho citũ iria ciana tũthekerera. Ngai twagũthaitha atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũkorwo no ithuĩ twĩna ũteithio wao nigetha makauga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga na igũrũ na magetigĩra na merirĩrie Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We love you, Lord, and we worship you. Twarana na ithuĩ twagũthaitha. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Hallelujah. Let us appreciate the Lord. Nitũrĩkanĩre ũndũ ũmwe na inyuĩ mwanyona ngĩrĩra mũtikanjũrie. Bwana Yesu asifiwe. No rĩu nĩ ndaigua wega. Rĩu nĩ ndaigua atĩa? Bwana Yesu asifiwe huko nyuma. Ngai mamũrĩ athaka Ngai. Ngai hakuhĩ mũthakare nginya kũngĩra Ngai. Mwatigia hani mũthakara kũngĩra. Amen. Geithio ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ ageithio nĩ Kate Chijo. Mwanagĩra mĩtambo-inĩ ũyũ atũraga athekaga ũyũ mũtungu. Amen. Na ndĩmũrathime nĩ Ngai ona mwaga kũnjĩra ndĩmũthaka ndĩmũthaka tondũ nĩndeyona. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani amũrathime. I appreciate all of you. All of you. Thank you. Ciugo cia kanua gakwa no ciage kũigana. Arĩa mwakũrĩa thutha nĩ mũranjigua? Nĩ mũranyona? Wandĩice ndũranyona. Rũgama ũguo wĩke andũ. Bwana Yesu asifiwe. I appreciate God for you guys. Na nyambe ndĩmũcokerie ngatho. Nũ ũtaraigua Gĩkũyũ? Nĩ kũrĩ ũtaraigua? Rĩu nĩ ndatiga piũ. Ndikũrĩra rĩngĩ. Piũ. Rĩu piũ rĩa mũico. Piũ. Nĩ ndigwĩka atĩa? No niĩ muona ngĩrĩra mũtigane na no rĩu riuma rĩa mũico. Bwana Yesu asifiwe. We are still expecting our bishop. Nĩ ambire kuoheka handũ no nĩ aroka. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tũgũkenera Ngai hĩndĩ ĩrĩa rĩtũkinyĩra. Amen. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho inyuothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Cameraman butu nĩ ciauma? Ti nyuma. Okay. Nderwo ngĩrĩra ndĩrĩ ũũ. Na rĩu ndigũkĩmaka ciauma nĩcio. Ona ciauma nĩtũgwĩka atĩa? Mwathani Jesũ arogocwo. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjĩhoka niĩ. Bwana asifiwe. Imagine inyuothe mũranjĩhokire nginya mũtinjũĩ. Haha no mũndũ ũmwe tu ũnjũĩ. Mwetu. Niwe ũnjũĩ wega piu. Bwana Yesu asifiwe. Magisi mama. Rugama. Ũyũ ngĩhonoka hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire nĩguo twamenyanire nake. Back in the year 2007. Isn't it beautiful? Mwagi Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. I want to appreciate all of you. Kama kũrĩa mumire. Timure muru mweko. Hallelujah. Tuwapigie makofi. Timu Githurai mko wapi? Timu Kiambu. Kaya maumire ku. Timu Humuhumu. Timu Kahawa West. Hallelujah. Wewe waguto kanitha we ndũrĩ wa West wewe. Team Zimmerman. Hallelujah. Thank you for trusting Team Ruiro. Na
Yesu asifiwe. Twiguku na riu ni ithuĩ twĩkuo. Jesu akumio. Mugetekera kuruta mbeca cianyu ni mwaria maona. Gutire ingi ongoro ndunahuna riu ni thi uri ogwikwo. Ni mwahona. Ngai witũ amũrathime. Security ito, thank you so much. Kai muikarite hau matingĩhutio ni mundu. Amen. I want to appreciate everybody. O mundu. I want to appreciate kunyandikira kwanyu kwa message. Amona nie ndiramoe. Ona nie ndimoe nie. But there's one person I want to introduce to you. Mundu wahotire ngoro yakwa. Nigana makoretwo makirorera Saimo K. And by the way, we are live on air. We are live. Kogwo mundu atige gukaro. Madugi karori aumire na guko kia boli na guko kia tutuma. Please. Mutikae gwika atia? Tondu ni muronuo. Mwathani arogocwo. Timu Saimo twe haha. Tojirogama. Tojidare mutumi. No Ngai nĩ gũgũteithia nĩ ũkũgĩa. Bwana Yesu asifiwe. Our PA team, Mr. Kevin, Ngai akũrathime. Na our cameraman, uyu mona ndari mundu kai. Oi, wewe nake. Kai. Ni uretha? Riu matia gũkũtire warika rĩaku Ngai nĩ akwende. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndimukenu na nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ Ngai nĩ agarũraga rũgano rwa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Ni rĩrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa ndarigirwo Ngai nĩ gũgakĩa. Kĩrĩa kĩũria atĩrĩrĩ Ngai. Ngai ngĩikara thĩ ũguo makĩũria Ngai. Mũthuri ũyũ Ngai onawe ma Ngai nĩ Ngai ndũngĩhenerio ũguo. Mĩeri 10 ona nĩ kũrĩ ũndũ aigua. Ni akorwo aigua ũndũ. Ona takĩonjire biũ. No Ngai ũrĩa ũthakaragia mĩtĩ ya gĩthaka-inĩ. Ndĩndathakarĩtie. Bwana Yesu asifiwe. No ũcio atanahikia wa mbere andete akĩnjĩra ndekũhikia mũtumia mũkĩgu. Agwire we ndiahanago nĩ Ngai ũthondekete. Ni ona ndiarĩ kamwĩrĩ nĩ gũkaga okĩte. Na nĩ wega kũrĩa wega ũgakorwo wĩ mũtungu nĩgetha ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia wathiĩ ũguo handũ ũkamenywo nĩ woka tarĩ ũguo. Ũgagĩtindaga atĩ ũguo andũ mareciria no gũgĩũka. No wega ũgagĩikara na waikara ũguo na mwena andũ makona ta he kĩndũ. Na ithuĩ tũtigĩtwo. Ngai nĩ wa arĩa me muoyo. Ti wa arĩa makuĩte. Arĩa makuĩte rekei makahurwo. Arĩa matũteire rekei meke atĩa. Mendwo nĩ Ngai. Na kũu ithuĩ indo citũ nĩ njega. Bwana Yesu asifiwe. Na hena ũrimũ ũmwe ndĩrenda kũruta andũ inyuothe. Gũtirĩ mũndũ ndĩrona ta akinyĩte mĩaka ĩrĩa twĩragwo. No ũkinyĩte tiga mami witũ. Mami witũ we tũhoyagĩre tu. We ũtũhoere tondũ ti kwega. Kike. Ũira wa mati kwega ta rĩu kaheho karakinya kĩndũ kenda hau. Kenda ũguo gakahurutana ũguo 10 ũkageria gwĩtua nĩ gũkĩra kũhoya. No ti kũhoya nĩ maũndũ mekire atĩa. Maũndũ nĩ maikarire ũrĩa. Rĩu we maitũ tũhoyagĩre tu ithuĩ tigana na ithuĩ na inyuĩ. Rĩu na inyuĩ tigaga igũikara rĩu ũguo ta mwĩharĩriei.
tigai goikara tere uguo iki undu we ikara uguo tare handu uguo wetereire tariu ndamenya mbutu ici tiri goro riu nicio nditinda nacio riu nditinda no ndiraigua ihana mabati riu ndikara no kiundu kiega ire tiguo nyita mundu wi thoko timutinda gukungua mwikirire ndaihu nginya kuna tisadi nie ndingikira ndaihu tariu njukire kaba kwaria ma riu ninguikara ngioyaga thimu no maita maingi no inyue mutigakihingike no ti thimu ndiroya nie ti thimu ndina bata nayo no kiundu tondu riri turigitindaga tukirira nake Ngai akiuga atiriri nayo miaka ya thina yathira nigoka kumurora ni Jehova waugire ati miaka ya thina yekatia Ngai turigitwaragwo miaka-ini ya thina andu a Ngai bana sue sana itiguo yutariu riu nindiraga ngirira murucini teriu ndiraririra Kamau na niakire atia mwaka Ngai anake ndari mutwe mwega no hau ndugagike atia ugathii ugatiga kindu ta giki thio no gathie uguo ndari yo nake kwaria magathie magatiga andu mahana uu iti wana Ngai moira ndari serious Bwana Yesu asifiwe wagitigo tiga guikara hau ati rikarire waikara riu warira wahija iwona andu nginya marakurora uguo magakuhananio na thina menda gwita thina kimenyithia niwe menda no menye kwanja aria makwirirwo muthuri witu ni Ngai andu aya mena nginya andu matikana mutice mahoyaga muthuri witu mbia marokaga o muthenya twaguthaitha baba tuhe na ni muthuri witu marahoya no wewe haha na niguo utindire ukimaka ati ngaki tororo ucio ungi uhana tena wana umwire tiga bana tiga maito gutigagya na mundu kwira maito ne tugutigirwo kerumi maito ndakero Bwana asifiwe no wiroragira Simon K ni muroraga he muiritu na ndiwe kana ni okire guku umuthi muthuri wakwa akuire mweri 3 muthuri wake agikwa mweri 11 etagwo Magi ni mwamuonire Ngai nginya njwire acinite na bathi ni thina Ngai mutire thina mutirore thina mwire ndungiconoka we thina ukahaha Magi riu rekei muone no menye wina mbutu na no sigwe ndirenda muone uria shaitani ekaga agatuhinyiriria haleluya oka okereraga guku gutire mundu ungikuria haleluya kiambe arire ithwe muona tukirira mutigaturie tondu ni tui haria tukite atia ni tui Ngai uria tunyitiriire he mutumia wanjuririe atiriri hindi imwe atindaga akirira kariwe wa mbere gukwirwo tondu ndoi mundu ucio ndoi na tutikumuhoera kwirwo nigetha igue ruo ruu no ni kaba kugia na ugi
tuthie nako nindatunywa indo ciothe Yesu asifiwe. Otio ira moigana. To be a single woman. Yale na kurati kai mawahu nyokete kai magirito kai mawahu sai mena mwana wake magarahe ya mwana turugi mwana wa mieri 5 ya kunyara na saitani na tumwire aterere kinya gukwirwa gotiga turuta wega-ine wa Ngai okorwo ciretie ate gutuhihinya na bareno ake ni ndageka gohihinyitwo kundu guothe ndathie mucende muhihinye ndathie kuri haratande muhihinye ndathie na konde muhihinye ndathie na moko na njira saitani ndikereria ngwire ona ingehihinywo na mbare ciothe nĩ njoĩ Ngai ũrĩa ndĩhokete na Ngai ũrĩa ndĩhokete nĩ mwega and I can depend on him. Bwana asifiwe sana. And next year a time like this niĩ nĩ mũgoka ũhiki wakwa. I'm a woman of faith. If you're not a woman of faith, neha? Yeah. Ni ndukijiga thina ihenya. Ni njui gwithambana. Ndona thoko ĩyo nĩ ũndũ ũthiaga wĩ mũgũri. Ũgathi mwana wa itũngũrũ ũtithio ũkĩrĩra kũu. Ũthinda kũu mwena waku wa matunda marĩa metagwo kiwi. Yesu asifiwe. Ni ciugo cia kanua gakwa itiraigana ni tondu wa kuona uria Ngai amwikite na no wicirie wirugano rwakwa ngani ruo rurupi ona we na rwaku ona ucio ngena rwake ona ucio ngena rwake no riu tukuga atiriri gutire kindu kana mundu tugetikiria aturehe thirigi. Bwana Yesu asifiwe. Itani ndungite hethe no kiete. Ni ndungite ndingigwitikiria nie. Ona kana gakwa gatingite hethe. Tani twatinda nako guku kanjirage ningie huku ndakera we nduri na mutwe mwega. Tondu we nduri singo na nduri mukwira inuka. Ikareka atia kuna guku ni kwa kidia. Bwana Yesu asifiwe. Wendo tutuambe tuine tukarwimbo kamwe njikarie tumureke enderea mwisho piu ya mwisho piu mureke tu I'm so emotional no ti tondu wa gukorwo ndina mathina na ti tondu wa gukorwo ndina ruo tondu riri muthenya umwe ni ndoririe Ngai. I've been a single lady for more than 17 years. Devi kiugo ya mbere ndigiteo na nindateirwo nie tikura ndorire mumenyage uguo ni kuri utiganu wa kura gutigwo na guteo na kuingatwo na gutigana nie ti macio mothe nie ni kuingatwo na ndiacokeri no ne kaka ugatajokeri itiguo ni njui ruo ruria every single mother passes through. Akicokia ciuria kuri ciana ciake
keria gutuika ithe na nyina wa ciana ciake. Na nĩndathaithire Ngai mũno ngamwĩraga, Mwathani niĩ nĩnjũĩ no ngahika niĩ. Mwathani niĩ nĩnjũĩ no ngahika. No toguo ndĩrauga thaa ici. Niĩ gũtirĩ keca itathiaga na bahasha. Ngahanda mbegũ. Ima ngĩhanda Ngai. Kĩambĩrĩria kĩa mweri ndikĩrĩa. Mũndũ wothe wendaga mũthuri mwaka ũyũ nĩũkũgĩa. Ngai mwaka ũgathira. Mũndũ wothe wendaga kĩna mwaka ũgeka atĩa. Ikece ĩno ĩkangorerera. No ndirĩndĩra ngathiri ĩngĩ na bahasha. 17 years. Nginya ngĩra Ngai rĩu no rĩa gwĩka gwĩhia. Gwĩhia. Na nĩ gwĩhia ũmenya nĩ gwĩhia rĩ. Nĩ gwĩhia. Niĩ ndingĩikara ũũ Ngai nĩ gwĩhia. Already ndakinyĩra gũthiĩ kwĩhia. Oka. Rĩu ingĩakorirwo ndĩ. No rĩmwe Ngai nĩagiragia twĩhie. Ngai nĩagiragia nginya mehia matwĩtĩkĩre. We nĩ ũrenda kwĩhia, nĩ ũrenda wĩhie. No Ngai akagiria mehia meke atĩa? Tondũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ akũĩ. Ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Kĩũria Ngai ngĩgĩthaitha, Mwathani ngĩgĩthaitha Ngai, ngĩgĩthaitha Ngai. Nginya rĩrĩ ngĩgeria gĩka atĩa? O rĩrĩa ndirikana rĩ. Oi Ngai nĩ ciauma, mũtindeithie Ngai. Oi Ngai. Ngai ma nĩ ciauma rĩ. Ngai ma ngwĩka atĩa Ngai nĩ ciauma. Ngai mũti. Easy. Rĩu nĩkiumire gwĩka atĩa? Rĩu ciakiuma gwĩtinda. Kana itinauma biũ Ngai. Nĩ ciauma. Ariyo na ciauma niĩ ndĩokuo niĩ. We nĩ ngũhingahinga tũitho ũũ ngakorwo ndĩ mwega. Aca ũguo. No nĩ ciakiuma hatirĩ no niĩ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndĩ mũkenu. No nĩ ndĩraigua maithori magĩũka hanini tu. No Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anjokeria ciũria ciothe iria ngoretwo ngĩmũũria. Bwana Yesu asifiwe. Na ngwenda kũmwĩra ruo rũrĩa mũiguĩte, arata makamũnyũrũria, magatũma ndundu maikare marie ndeto cianyu, makamũkĩrĩra, makamũrota, tondũ we ndũrĩ na mũthuri kana mũthuri waku nĩ akuĩte. Magaikara thĩ marie, kwenda gũkwĩra ũtige kũmaka, nĩ ũira maragũthondekera. Eke marie, mathondeke kĩ? Tũkagĩa na ciũria nyingĩ, nĩ ta ciakwa itiracokekaga. Ndĩramũragia Ngai, no ũnjĩke ũguo Ngai. Andũ aitũ ngũmera atĩa? Ngauga atĩa Ngai? Wauma njogu arata metũkundi ũcio ana. No mũthĩ Ngai nĩetĩkĩrĩte gũnjokeria ciũria ciakwa. Rĩrĩa ndĩrahoyaga ngĩciria ũhoro wa ndini ĩno, ndoririe Ngai nginya akĩnjokeria akĩnjĩra nĩ kũrĩ na mũndũ wĩ handũ ũtangĩhota kumĩra, ũtangĩhota kũrera
nĩgetha tuĩke kĩande gĩake gĩa kũrĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Toguo atĩ gũkĩra rũcinĩ rũmwe ũgeciria reke thondekere andũ kĩũndũ moke. Aca, nĩ Ngai agakwĩra tuĩka kĩande kĩao. Itanoka rita rĩa kerĩ, tuĩka kĩande kĩa andũ acio. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ngũmwĩra. I will give you an assurance of 100% from today. Mark this day. Mark it somewhere in your calendars. Your life will never ever be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũtũrĩre waku ũgacoka ũkorwo the same. It will never be the same. One day Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ, no thimũ ndagĩra nĩ kũgĩra rĩrĩ nĩ rĩa biũ nĩ thimũ no ngũmĩcokia. Bwana Yesu asifiwe. Na nginya ũrĩa ũhumbĩte ũguo egũkũ aikarĩte thĩ na nĩ mũtumia ndigwa mũmenye ũguo. Na nĩguo na tondũ wa ndigwa nĩ ararĩhirie wa ndigwa one yakwa niĩ kĩũmbe ndĩhĩte. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũthondekete ũguo ndagatue atĩ rĩu nĩ kũnjĩtĩrĩra gũkũ nĩ ndĩhĩte. Nĩ arandĩhirie koguo nawe wathiĩ gwake no ĩgwĩka atĩ. Na mwĩra ndĩ wa ndigwa aranjĩrire mũthuri witũ nĩ Ngai. Yesu asifiwe. Nĩndathakarĩtie wega. Rũgama ũgeithie andũ. Mageithie tu. Oka makuoni onawe no ũhote gũthiĩ ũũ. Gĩkuũ nĩ kĩũru Ngai. Irio ta ici Ngai igatigwo thĩ. Asifiwe. Ona no andigwa. No rĩu no kanitha nĩ araiharagitie gake nĩ ndingĩraihia. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Tiga Sunday. Tiga-rĩ. Sunday. Tigagai gũikara atĩ hingo ciothe nguo nĩ gwĩraihire. Fiũ ta rĩu ũguo. Sunday tu. Sunday. No rĩngĩ niĩ no nginya ngorwo niĩ we ndigĩtĩkĩra niĩ siwezi kubali tondũ niĩ nĩ ndĩre na gũikara ta mũndũ ũreka atĩa. Niĩ tikikaragia ũguo atĩ nginya nyondo ĩmwe haha ũngĩ ya rũgongo. Aca geithia andũ. Mwathani agocwo atumia. Jesu akumio amarĩtwo njĩtagwo Roda wa Ngarĩ kana nyina akwa nĩguo andũ aingĩ manjũĩ na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Mũthuri wakwa arakuire last year mweri wa ĩtatũ hĩndĩ ya corona yokire kĩnguĩra mũthuri. No igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩ okire na akĩhe thayũ na akĩhe gĩkeno kĩa ũhonokio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia 54 hau ithano ĩrauga atĩ your maker is your husband. Koguo ona inyuĩ single mothers arĩa mwĩ haha na ti gũkuĩrwo mũkuĩrĩirwo ta ithuĩ mũmenyage atĩ ũrĩa wamũmbire nĩwe mũthuri wanyu. Mwathani agocwo. Na mũtigacoke kuga atĩ Bible ĩbĩbaga o andigwa ona ũrĩa wakũmbire we ũtarĩ na mũthuri. Gũtiramakania wekorire wĩ single mother atĩa. Angĩ nĩ gũkuĩrwo, angĩ nĩ ta ũcio mũtumia uma haha egũtwĩraga ekorire single mother, ũngĩ nĩ kũhika akaingatwo. No ithuothe tũrĩ single mother. Ũndũ ũmwe ngwenda kũmũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, rekei ũcio watũmbire tũmũtwe mũthuri witũ, na rĩrĩa twamwĩta twĩ hatĩka-inĩ nĩ arĩũkaga na agatũhatũra. Ndĩ mũira wa atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Niĩ njĩraga andũ ngoro yakwa yarĩ thĩ tĩĩri-inĩ, no Ngai akĩnjiguĩra tha akĩnjoya rĩngĩ na akĩhumba riri. By the way, rekei ndĩmwĩre andũ amwe matikoragwo marĩ ega. Ndirikanaga mũndũ ũmwe na ndikariganĩrwo nĩwe
na ona tigo yaku wewe ciragia ni murata ugoka ukerwo ati ng'ani araugire ati utachapa ona hiti icio ni iguthira nginya ukarigwo kai andu matwendagira uru ati riu tiga Ngai we wiki peke yake ukwendagira wega na niwe watumbire na niwe muthuri witu tumumenyithagie mabatara maitu na ndari hindi agatutiga riu ni ndumaga tukuo ndumagira Kahawa West namba yakwa mundu angienda ni ngumuhe riu 0722 na nendihagia atumia ndigwa wega ona waigua wakiuga uguo ndarihite ati goro uria wa customer Ni goro. nende muthondekire hanini koguo atumia ndigwa kana single mothers nende maroraga namba yakwa ni 0722 830 muno zero ngukirihira na nguo ngima 0722 830 255 0722 830 255 ni a mother of 3 na grandmother of 3 Ngai amurathime my first born na miaka 30 my second born 27 my third born 17 Ngai amweke wega na amurathime ni urenda ndukineo ni Ngai pokea katika jina la Yesu ni uyu ndumwe etagwo Roda wa Ngari ungithie haria Kahawa West ni ukumukora ho agituma nguo thoko ya mahiga Ngai ni ukuriha kindu mundu wa Ngai ni advert na ni athakaritie githĩ tiguo Ngai akurathime stall number 225 Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa guthakaria ndara thina ucio wina guo uthekerere tutheke ndagika ithatu tutheke tu gutheka tu ogutheka tu ona hatiri kindu kingi tatambura thina waku tambura tu githĩ we ndũĩ utambure tu tambura tu no utambura ndagika imwe tu uthekerere thina ucio ni Ngai Bwana asifiwe kindu kiria shaitani atumiraga nigetha kunine kiu nikio Ngai atumiraga nigetha kwambararia na iguru ogoro shaitani atiritie mithina gutunina Ngai akihuthira thina ucio nigetha agocwo na agioka na agituthakaria ona twethamba ni tuonekaga twiki turi atheru na guku ni kwega Ngai amurathime andu aitu online imakuria murerorwo ni andu aingi Ngai Jeri guku kwina mundu retwo Rusi wa Njohi Ngai akurathime Mirimwe Thirania Christine Kamau highly favored Christine Kamau Rusiana Alice Aminjogu all the way from UK Joyce Maina Queen Cornelia Wangoi Hulinda Wajiko ucio kwa jeguko Zuhura Peace Karemi huyu ni Keti ni mimi ni mimi goko ndona nginya my sister goko my sister goko ateroreire ni kwega no ndingigutambũrwo na hateni Nice wasifi na he mundu athekerera ati mbutu ciakwa ni ciauma mundu ndaneka wega riu githĩ to kuma ciauma riu ingĩka atĩa na nĩ ciauma niĩ ndacikora icugĩte ingĩikara nacio niĩ njĩrirwo ndĩrĩ ona niĩ nĩ ndiganĩirwo Ngai amũrathime arĩa othe maratwĩrorera andu online Ngai witũ amũrathime thengio nĩ kũnjĩhoka thengio mũkandũmĩra kũrĩ andũ mandũmĩire mbeca ciao gũkũ mena kũu nja makanjĩra kairĩtu nyuaga cai ona ndirĩ ndanyua kĩndũ no nĩ ngũnyua andũ aya othe me gũkũ Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũka rĩu rĩ
ndenda kumwira kaundu nie wira ndu aheirwo ni Ngai tinyu murekire atia inyu no gwatho murathirwo muke na riu ri nithi gutira andu aingi muno mahana ta ithuĩ after every 3 months ni turikoragwo handu Zameri no every 3 months ni turikoragwo handu tukira mutumia uria utigitwo atige kwinyarara ethambe onogoro gwithamba na kibandi Ngai niona kathabuni kada ga kibandi mahuti aremis mutu hake uguo aumire ambararitie ciande ciake uguo ukera shaitani rora it doesn't matter ni hadi na mumenye ni githungu drama walidia na ndiri muthomu it doesn't matter where I am today because God got my back. Okay, hiyo ndio uguo na ndathi gucokia thimo ne thimo ndu ndacokia no ngumigira ri ni ngumigira ringi Yesu apewe sifa wewe gukura igwa riu we maru ni uthirire pio ona tocio rathi uguo ndari muthuri Ngai eriga guteyoma Ngai ni gukuiguira tha aigere tu gukutungiheana experiences tithaka gutiri experience ona mwethaka na nikio cikoragwo na gukuthutha witũ tondu gutiri kindu kina gukuthutha kiega gutiri indo ciothe njega ikoragwo nako ikoragwo na guku mbere Ngai indo ciothe njega iria irio cia mwana ikoragwo ku imagine ko igona guku tu Bwana Yesu asifiwe hau ndukageke kwimena ringi wewe hau igwaga riu we ngoro yaku manini na mire fiu nduri no ndungitigitie wakire maine no Ngai wa mikuruni Bwana asifiwe sana ni waifu kule Songs of Solomon chapter number 2 verse number 1 ikatiriri ati nie ihua ria Sharon nie ke ihua ria Sharon ni kurite ku riko gituamba-ini kuria thi kuria tuikagio kuria kuriku muno thi ugeciria nduri hindi ingi ugokera andu aria wendete muno magaguthinekania kuria thi na magatiga magukinyangiriria no ni kuri undu umwe matoi Ngai uria uikaraga nawe kirima-ini nowe ukoragwo guku makuru-ini na nie ihua ria Sharon riria rikoraga gituamba-ini Bwana Yesu asifiwe we hau withi ureciria riu nduri hindi ingi ugokera bara ciothe no hotani wothe wonekagira kuria mikuru-ini gutiri hotani wonekagira kirima-ini Bwana Yesu asifiwe Daudi arutirwo kurithia arutirwo gwetigira Ngai arutirwo gweterera Ngai githaka-ini akirithia tugondu twa ithe hindi ria aria angi me mucii hindi ria mekou magithoitha we githaka-ini kou nikuo Ngai aramurutira kumwitikia nikuo Ngai aramurutira rwimbo rweru nikuo Ngai aramuruta kumugoca githaka-ini nikuo tuthondekagirwo ni Ngai ni githaka-ini kiriku uri umuthi wi githaka-ini gia gutigwo nduri na mundu wi githaka-ini gia gukuirwo gugatumana gugatuika na mwana witu ndarare na mutumia no inyuĩ mutire mwerwo maundu inyuĩ nena sio hai doi
nigetha ndukerwo ndu. Okay. Ona indo icio gutiri ucikuaga. Tura wetigirite Ngai. O we tu Ngai ungihota gukuhe indo. O we tu Ngai ungihota gwika atia. Igwa tukire ona mwana witu ndarahikaniti. Ngirigwa atiriri Ngai. Niguo ndirari no hiki munene Ngai. Ndirari muhiku yani nie. Nie ndirari ki? Ndirari married. Very painful and hurting words. Kehingira ukarigwo ni atio gwika. No wihingirite hau. Woria ciuria ukerwo ciana ciakwa iguku njaikiririra thio twike kiande kiao makuririre. Ni ciana ici ciakwa ni nene. Undu wothe ungeigua ni ekwenda kurira. Muthoni rugama ugeithia andu. Geithia andu tu. Ono wandikaga nende ndaigirira manda. Ona ndukurira ringi. Rugano rwaku ni ruracenjirio thiini wa ritwa ria Jesu. Tamakena gwake thutha wa miaka 50. Ni turi uko turugira cai muthoni ikarathi. Vanessa asifiwe. Faith geithia andu. Oyo atairwo ni kumera nderu. No we nacio. Oka mumagalie we oramwira oke mumagalie. Oyo na ndanoka na kindu. Oyo. Oi Ngai oyo ejaga. Oka mukinyio haha ndi. Oka. Oi Ngai. Oi Ngai. Maito gatohoera. Maito. Tohoyagira tu tondu no muikarire tu. Tokiugire atiriri. No muikarire tugikaire. O tugikibangaga itiguo. No ge muthuri riu thiini wa ritwa ria Jesu. Oi. No ne kega we. Mundu utari ni ungiarugama haha we ne ke ngwire. Aya. We ndoi ni atia kungihanika we. You never know. Vanessa asifiwe. Tarora yule bidia muthaka. Ate Saitani acoke akora ni ekumuiga thi. No betukira baby. Getikira. Baby ni ndungata ya Ngai, a servant of God. Utari itheru. Ngai ahuthiraga na njira nene. Kuguo kiria uria Saitani ndaguturehe thi atina indio arakurehe thi ni kaundu kaigano kanini riu ni mundu andehe thi ati tondu mami ndaranjariria ni ndaikare ukire ginya matari mamu wao we matari dare uni ogoro ndugukinjariria ni na gutie ndugwikete riu we riu ni ukumenya uria gwika ni ndi busy gugika atia
nĩ ngũgĩkua atĩ tondũ ndinarĩrio nĩ mami. Andũ arĩa njiguĩte gũkũ aingĩ makanjĩra niĩ ona mami witũ ndanjaragĩria, ndekire ona ngĩ-university ngĩũka ngĩingatwo ngĩka atĩa. Andũ nĩ matihĩtio nginya nĩ aciari ao, na ti kuga tũtikwenda aciari aitũ, nĩ tũmendei. No rĩu rĩ githĩ ndũkĩrĩ na maica maku? Ndũkĩarie na ndwaragita mũthuri. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith Macharia, ndĩ mũtumia very courageous na mũtumia wĩ nderu. Niĩ ndihithaga nderu ciakwa na nĩ ndĩyendete, koguo ngũmwĩra ona inyuĩ I'm a single mother of one. Na niĩ nderu ciakwa nĩcio ciatũmire njĩrwo mami witũ ndangĩenda mũirĩtu wĩna nderu. Ndiacokire kuona mũndũ ũcio rĩngĩ. No reke ndĩmwĩre atĩ thĩinĩ wa buku ya Ezekiel 37 yugĩte mahĩndĩ maya no macoke muoyo. We wĩ haha ũreyũria atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya no macoke muoyo, no hike rĩngĩ, no nyone relationship rĩngĩ. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mahĩndĩ macio no macoke muoyo. Woreirwo mũthĩ ũkona wĩ mũkũrũ, ũkona atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakwenda, thaa icio na gũtirĩ mũndũ kwaragĩria, mahĩndĩ macio no macoke muoyo. Mwathani agocwo. Mwana ngĩthiĩ ũguo nĩ ndĩ nderu, ona ũngĩcihutia ũguo nĩ ndĩ na nĩ ndĩtĩagĩra mũno nderu. Ndũkanamake atĩ nĩ ũndũ wa wonje ũrĩa wĩnaguo ũyũ nderu ti wonje, no ngĩkorwo wĩna kaũndũ Ngai akũhete, Ngai nowe ũĩ gĩtũmi agwĩkĩrire ũndũ ũcio nĩkĩ. Tangĩrĩra thimũ ĩrĩa nĩ arĩ Ngai nĩ akũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, akũmathĩre kũrĩa mathagĩra ciana ciake, akũhe. Bwana asifiwe. Nũ wĩ haha na nĩ arenda, nũ ndahota gũtinda ngĩkĩaria na nũ ũrenda? Oi pio. I declare in the name of Jesus, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, Ngai ũrĩa waugire atĩrĩrĩ, naguo ti wega mũndũ aikare iki, ona